Yes. Yes. She is the award winning counseling psychologist of the year. Oh yes. By Star Brands. By Star Brands Awards. Yes. Congratulations, Auntie Truphena. Thank you so so much. Hongera sana. Ndacokia ngatho muno. Ona ndacokeria Star Brands ngatho. Na akenya othe tondu ni undu wa ngumo ĩyo yanyu nĩ inyuĩ mũratũmire nominated ta the counseling psychologist of the year. Ah, congratulations. We are happy for you. Thank you. No no mbũri mũgũgĩthĩnjĩra. Banga cai. Ona to tũkĩnyuĩre haha na tũrĩrĩo haha mũthenya ũmwe. Wega mũno. Congratulations. We are happy for you. Thank you so much. Karibu sana na ũgeithĩke tũmũthĩ twamba gũgũtũngana congratulations. Na nĩ mwaka wega tondũ mũndũ arĩ gũkĩheo ngerenwa rĩ no wega nĩ mũthĩ ndaigua mwandugeria mũno ngwĩciria anga nĩ ngũcaria ngerenwa ingĩ. No, you are an award winning personality. Well earned and deserved. Chanda chema Waswahili wanasema uvishwa pete. Thank you. Yes. No ũngĩona ũkĩheo ngoga nĩ gũkuga wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ nĩ wĩra ũrakũrĩkana na ũra impact mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Na nĩngacokia ngatho. Mũgeithĩke mũno. Ũmũthĩ ndauma Nibs Technical College ya Ruiru na nĩ ndakena mũno na arutwo nĩ makĩndũma ngeithi. Andũ magĩthiĩ social media ciakwa manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook marĩtwa ndĩĩtaga Auntie Truphena, macoke mateng'ere TikTok nakuo manũmĩrĩre marĩtwa namo ndĩĩtaga Auntie Truphena nĩgetha tũkĩaranagĩrie hĩndĩ ĩrĩa itakĩrĩ rĩera-inĩ. Yes. Nĩ ũndũ mwega. Karibu na tũgũthiĩ rĩu tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ. Tũgerie gũcokia ciũria kũringana na mahinda marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Tũkwambia na gĩkĩ kĩa rĩrĩ. Na he andũ ndĩratũmirwo hĩndĩ ĩno twĩrĩga kwaria ũhoro wa haha wagwetirie ũhoro wa mũndũ gũtũmagĩrwo message ya dot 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 rĩ. Kaũndũ kau ndĩrerirwo na inyuĩ nĩ mwanĩrĩire mĩatũ. Na andũ mi matirenda kũgwetwo na marĩtwa matikarĩ aramu na mũciĩ. Yes. Koguo message ĩyo ya tũ dot ngwĩciria nĩ yahutirie andũ aingĩ mũno. Anga nĩ yaumbuthũrire. Na andũ arĩa maumbuthũrirwo mũno rĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua na gũkũ nja rĩ nĩ athuri arĩa mena mĩciĩ. Tondũ acio nĩo makĩaragia na tũ dot makauga nĩ makinya ceceni kana matikinyĩte. Na nĩo maugaga marĩrie ũguo ĩ nĩgetha mũtumia wa mbũri angĩkĩona ka message kau rĩ ndangĩgĩtindanĩra. Nĩ ũhoro wa ma na rĩu angĩkorwo nĩ ndaumbuthũririe gacĩra kagwacĩ kanyu rĩ o rĩrĩ karenda kũhĩa rĩ nĩ ũhoro wa ma ndaririe. Na rĩu koguo nĩwe niĩ njaragia ma I'm a truthful counselor. Ona ũguo no twaigua. Nĩ tũkĩringa ciũria-inĩ twambie na gĩkĩ kĩa ũyũ aroria atĩrĩrĩ. Auntie Truphena akoretwo relationship-inĩ makĩflood mũno thĩinĩ wa social media cia boyfriend yake. Yes, yes. Kaingĩ ũngĩona nĩ ũrona social media X rĩ ũkona kĩruru kĩa X mũno rĩ nĩ andĩkire ũyũ nake X nĩ acokirie X okaga hau na maũndũ maya merĩ. Namba ĩmwe nĩ rĩrĩ nĩ oke athũkie the present relationship. Koguo rĩ tondũ rĩngĩ nĩ njĩra ya kũ revenge rĩ na nĩ araigua ũru tondũ nĩ matiganire rĩ no okage agoka thĩinĩ wa post cia mwendwa waku agoka akandĩka maũndũ suggestive nĩgetha ũmũtige ta ũrĩa we atigirwo. Oh, atigwo atarĩ mũndũ. Ex nĩ ta thumu araita. Nĩgetha athũkie any serious nĩ gũthũkia scene nĩ gũcagacia. Ĩ atĩ okorwo nĩ agũtigire rĩ ndadisavĩte, okorwo nĩ atigire rĩ ndadisavĩte nginya gũkorwo nawe. Koguo no akorwo atĩrĩrĩ ex ũyũ rĩ wĩra wake rĩ aroka gũthũkangia nĩgetha akũguoyohie nĩgetha nawe wĩke atĩa ũthiĩ kana ũrakare mwanjĩrĩrie haranio kana ũrakare nyũmba ĩharagane. Koguo no oke hau akamwĩtaga hi babe na rĩu agacoka agathiĩ. Na ex ũyũ rĩngĩ no akorwo nĩ baby mama kana baby daddy. Rĩu koguo ũkandĩka maũndũ macio rĩ rĩu nawe wona rĩ ũgeka atĩa no akorwo arĩ gathũkia. Njĩra ĩngĩ ya kerĩ ĩrĩa ĩngĩtũma ex oke akomenti social media cia babe waku rĩ kana boyfriend yaku kana girlfriend rĩ nĩ rĩrĩ nĩ atĩ hihi no mararia na mwendwa ũyũ waku ũtaramenya. Koguo rĩ ndarĩ na thĩna gũka kwa kwaria. No rĩu ĩno yacoka yakinya atĩ nĩ erĩ mararia rĩ, koguo ũkona nĩ mũndũ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũtarahota kwĩrutania na ma exes make, Kwĩyohorania na the past. Kwĩyohorania na the past yake, tondũ reke tũkiuge ex ũyũ rĩ aroka gũthũkia. We mwene nĩ ũbataire okorwo nĩ oka nĩ andĩka maũndũ macio rĩ, tondũ akaunti nĩ yaku rĩ, ũtharie message ĩyo for the sake ya relationship. Na ningĩ kũngĩgĩkorwo mũrĩ o hamwe rĩ, ndũngĩkĩmaindi tondũ rĩrĩ, reke andĩ reke Kĩandĩke, andĩke. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra mũirĩtu ũyũ nĩ rĩrĩ, athiĩ harĩ boyfriend yake, amwĩre atĩ, amwĩre ũhoro wa comment icio, ici irakomentwo nĩ exes, amwĩre ũrĩa maũndũ maya mothe marakomentwo nĩ exes rĩ, o arore ũrĩa akũreact. Angĩ defend rĩ, akĩmenya atĩrĩrĩ, ex aya rĩ, they are active mũtũrĩre-inĩ wa boyfriend yake. They have not been deactivated. Yes, ti deactivated. In fact, they are very active. Rĩu koguo rĩ, amenye ũguo angĩkorwo biũ biũ matirĩ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, akĩmwĩre atĩrĩrĩ, gĩtige kũma entertain, kana wona mandĩka rĩ, tiga gũtigaga comment ĩyo, tondũ maragũkomentera post ĩno na magakũkomentera post ĩno ĩngĩ. Mahinda maya tũraikara mahinda ma online, na koguo ũngĩenda kũmenya life ya mũndũ wega rĩ, ũthiĩ social media ci ciake rĩ, ndũngĩaga ona gatũ ũngĩ pick. Ũstande kahora. Ta DCI. One ta DCI o kahora. Rĩu koguo ningĩ gĩtũmi kĩa mũirĩtu ũyũ athiĩ amũrore online rĩ, he kaũndũ aiguaga, he kaũndũ araigua atĩrĩrĩ, he information itaraheo, reke thiĩ ndĩmĩcarie kĩ Mtandao. Mwendo waku. Nĩgetha athiĩ online ambĩrĩrie gũgũchunguza rĩ, he ũndũ ũtaramwĩra, he satisfaction ũtaramũhe, na nĩ arathiĩ gũcarĩrĩria na kũu, tondũ ona mwana angĩaga kũrĩa irio wega kwao rĩ, no arĩthiaga akĩroraga nĩkũ kũrarugwo. No ũngĩmũhe irio wega ahũne rĩ, ndathiaga kũrora. That means ũngĩhe mwendwa waku information njega hĩndĩ ĩrĩa mũrandĩti rĩ, ndangĩthiĩ kũrorarora na kũu nĩ atĩa ngwĩragwo, kana hihi kaĩ gũthiaga atĩa, tondũ ndarĩ ũndũ araigua ũrĩa ũramũcuka kana ũragũcuka. So nĩ marie nĩgetha amenye ex, ma exes maya make rĩ, harĩa marũgamĩire. Ah. Haha naho hena ũyũ nĩ mwanake arauga, "Aunty Trufena, niko na dame, she is madly in love with me." No mwanake arauga atĩrĩrĩ, over time feelings zake kwangu zinaenda zikifade. No akauga atĩrĩrĩ, ndaramenya ũrĩa akũmwĩka kana ũrĩa akũmwĩra, tondũ nĩ arona angĩmwĩra atĩ feelings ciake irathiĩ fĩndĩte rĩ, nĩ arona nginya ta mũirĩtu angĩruta muoyo. No arauga kũringana na ũrĩa arona na arethikĩrĩria akaigua, We ũrathiĩ o ũtingiarĩte, no akona ndera mũirĩtu ahota kwĩgera ngero ona no erute muoyo. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa angĩka nĩ rĩrĩ, wa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kwenda mũndũ angĩkorwo ndũmwendete. Na ũgĩthoma kĩũria kĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ, e madly in love, yani mũirĩtu ũyũ rĩ, endete mwanake ũyũ ta kũgũrũka, no nake mwanake ndamwende. Ndamwendete ũguo. Ndamwendete ũguo. Rĩu koguo rĩ, twaugire dating nĩ interview, koguo nĩ karũgendo maratwarana, mathiĩ marore kana nĩ makũiguana, makinyanie thĩinĩ wa marriage. Na rĩu tondũ nĩ gwatuĩka atĩ karũgendo gaka gatirakinya harĩa kagĩrĩire rĩ, mwanake ũyũ abataire kwambĩrĩria onokorwo ndakũmwĩra rĩ, atige kũmuonia wendo angĩkorwo ndamwendete. Mwanake ũyũ mahĩtia manene marĩa areka rĩ, nĩ atĩ nĩ ararahũra feelings cia mũirĩtu ũyũ ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ kwarahũra, tondũ biũ biũ nĩ aramenya ndamwendete. Acoka akamũrora ũguo thiũ, akamwĩra niĩ ngwendete na wendo wakwa wothe. No rĩu rĩ, abataire kwambĩrĩria gũtingiaria wendo ũyũ o kahora, na kwahotekeka nĩ abaci mũirĩtu ũyũ, amwĩre atĩrĩrĩ, thengiũ mũno tondũ nĩ tũrambĩrĩirie njĩra ĩno, no nĩ kũndĩti tũrandĩtaga, no niĩ thaa ici rĩ, niĩ ndĩrona ta twaganĩrĩirwo. Angĩkorwo arauga atĩ atiga mũirĩtu ũyũ, mũirĩtu arona ta kwĩita rĩ, rĩu arenda amũhikie nĩgetha ndakeite. Na rĩu ningĩ rĩ, amũhikia na ndamwendete rĩ, akamũtwara wendo wa ihera, tondũ ndakahota kũmwenda, na andũ manyitithanagio nĩ wendo peke yake. Koguo rĩ, agakorwo akĩherithia na akorwo akĩherithia mũirĩtu ũyũ, tondũ nĩwona agakorwo akĩherithĩka, tondũ ena mũndũ atarenda, na kĩhiko nĩ kĩritũ, ndũngĩikarania na mũndũ ũtarenda. Na wendo ũyũ foundation yaguo, mũthingi waguo umaga haha dating-inĩ, na mũthingi wa wendo ũyũ hatirĩ. Koguo nĩ ere mũirĩtu ũyũ, ndũngĩenda mũndũ atĩ ugage reke ndĩmwende tu ndakeyũrage. Rĩu kũu nĩ kũmũiguĩra tha, no ti kũmwenda. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ amwĩre na njĩra njega, na ere mũirĩtu ũyũ, ndũrĩ na thĩna, ona hatirĩ handũ wĩna thĩna. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, feelings ciaku rĩ, ndirĩ na rĩu. Koguo rĩ, tondũ nĩ karũgendo tũrathiaga, nĩ dating, ti kũhikania rĩ, niĩ nĩ ndaremwo nĩ rũge Nĩ rũgendo. Nĩ rũgendo. Nĩ ndaremererwo. Nĩ ndaremererwo nĩ rũgendo. No rĩu rĩ, kuga atĩ akũmũikaria hau nĩgetha ndakeyũrage rĩ, in fact rĩu na nĩ hĩndĩ aramũherithia ona makĩria, na nĩ hĩndĩ onake areherithio ona makĩria. Vibes nĩ thiraga. Andũ nĩ mendanaga, makauga reke twambĩrĩrie kũdate, no makinya handũ rĩ, makaigua matirahotana. Nĩ wega, tondũ kaba ona mũ break relationship handũ ha mũ break marriage. Ah. Aha, haha hena mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, hena ex, no rĩmwe nĩ akiraga ũguo akamiss ex ũyũ wake, na akauga nginya nĩ maragia na njĩra ya text, na akauga ona text-inĩ no mathiaga makarũa, no akira ũguo amũmici rĩ, a text ex ũyũ nĩ acokagia, na rĩmwe nginya magabanga macemanie. No mabanga gũcemania, maita marĩa mabangĩte gũcemania rĩ, akauga both of them wako na kiburi, gũtirĩ mũndũ ũngĩ apologize ũrĩa ũngĩ. Ii. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa andũ aya mareka rĩ, nĩ kuna watho, nĩ kuna watho wakwa wa kuga atĩrĩrĩ, ndũkanacokerere ex. Nginya mũmici ndũkamũtext. Ona wa mũmbici. Ona angĩkorwo nĩ emergency. Reke ngwĩre gathaia, andũ matigana rĩ, nĩ harĩ stage ĩtagwo missing stage. Missing stage. Missing stage. Na missing stage ĩno rĩ, it is part of healing. Ĩkoragwo arĩ stage ya kũhona, no andũ aingĩ nĩ mamĩmistakaga atĩ tondũ nĩ ndĩramũmici rĩ, na meciria mao mageciria atĩrĩrĩ, onake noguo aranimiss. Wendo nĩ ũcokete. Wendo nĩ ũcokete, and it is not true. Ĩyo ĩkoragwo arĩ wish. Hĩndĩ ĩrĩa ũramici mũndũ ũyũ na ũkamici ex waku rĩ, ona ũngĩgeria kũmwarĩria rĩ, chances are nĩ aregaga. Rĩu we wĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ ũguo rĩu niĩ ndaigua ta ngũkua nĩ kũmũmici rĩ, nake nĩguo araigua. Tiguo araigua, tiguo araigua. We nĩ gwĩciria ũreci Ũreciria nĩguo araigua. Rĩu stage ĩno, the missing stage rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya rĩrĩ, ũramũmici, no ndũramũmici tondũ hena wendo. Ũramũmici tondũ nĩ ũra hurt, tondũ nĩ ũragurara. Rĩu rĩ, ndũbataire kũ deal na kũmici ex ũkamũhũrĩra thimũ kana ũkamwarĩria. Ũbataire kũ deal na the heart itself, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma njigue ruo. Koguo andũ matimicanaga. Ndũmicaga ex nĩ ũndũ wa kũmwenda. Ũmũmicaga tondũ ngoro yaku nĩ ĩraigua ruo nĩ ũndũ wa break up. Koguo ũbataire gũ concentrate na ruo rũrũ, ũhote kũrũhonia, handũ ha gũ concentrate na kwambĩrĩria kũmũtext ũkĩmwĩraga hi. Na rĩu nĩkĩo ũraigua andũ aya atĩrĩrĩ, atĩ mamicana rĩ, kana maranĩria rĩ, macokanwo rĩ, macokaga magatigana. Andũ aya, reke ngwĩre, ona tũngĩtũra thĩ ĩno mĩaka ĩngĩ igana, andũ aya gũtirĩ hĩndĩ magũkũra. Magĩcokanagwo, magĩtiganaga, magĩcokanagwo, magĩtigana, tondũ ona matiaganĩrĩire, matiaganĩrĩire ona hanini. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa mwega mabataire gwĩka nĩ gũtigana o rĩu kũrĩ tene, tondũ they are not even compatible. Arabu tiga ũguo, nĩ maraiga mũtũrĩre wao gĩthiũrũrũkĩinĩ, tondũ rĩu rĩ, handũ ha mũndũ ahone, acoke thoko, athiĩ akone wake rĩ, matũraga ũguo mathiũrũrũkaga nĩ ũndũ wa guoya wa loneliness na gwĩtigĩra gũikara e wika. Koguo ndũmicaga ex yaku tondũ nĩ mwendaine. Ũmũmicaga tondũ nĩ ũra hurt kana nĩ ũraigua ruo. Koguo handũ ha gũ concentrate na kũmũcokerera, concentrate na kũhona. Nona na niho mĩeri 6 bare minimum ĩrokĩra mũirĩtu atigane na ex ũyũ, na rĩrĩa mũmici amenye nĩ ũndũ araigua ruo, acoke acarie njĩra ya kũhona. Na hĩndĩ ĩno aramũmici rĩ, ũbataire kũririkana mũndũ mamicanaga nĩ ũndũ wa sweet memories. Koguo hĩndĩ ĩno aramũmici rĩ, abataire gũcimix na worst memories iria ciatũmire matiga Matigane. Acitukanie ũguo ciĩ cierĩ rĩ, no kũhona kũhona. Ithabu rĩkauna na ũguo. No ũhoro ũyũ wa kũ miss ex, ũkamwĩra hi rĩ, rĩu ningĩ kĩronda harĩa kĩrahonete rĩ, gĩcokaga gĩgacoka di deep. Beep. Ndũkanacokerere ex waku, ona angĩkorwo nĩ emergency. Ona kũngĩkorwo gwĩkĩ. Ona kũngĩkorwo gwĩkĩ. Ex ndacokagĩrĩrwo. Angĩkorwo he mũndũ ũtabataire gũcokerera mũtũrĩre-inĩ, nĩ ex, ona ũngĩmũmicĩra kũ. I remain to be ex. Yes. Tũcokie ĩngĩ tũtanaikĩria ĩ. Ũyũ nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, there's this guy makoretwo makĩdate for one year, and the guy is serious, na arauga rĩu, mwanake arauga rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu manjĩrĩrie gũikarania, no mũirĩtu akauga we ena problem, tondũ angĩkorwo nĩ egũthamĩra kwa mwanake no atigire wĩra harĩa arutaga, because arauga jamaa anaishi far, na ara insist mũirĩtu atige wĩra nĩgetha rĩu athi manjĩrĩrie gũikarania, no mũirĩtu ena tashwishi ya gũtiga wĩra nĩgetha mathiĩ magaikaranie na mũndũ ũyũ wake, no arauga jamaa hataki kuelewa hivyo, anasema ataniwekea job baadaye. Auntie, saidia mimi. Rĩu ĩ, angĩkorwo nĩ mũrandĩti na mũndũ rĩ, mũndũ ũcio abataire gũkuoya na mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. No hakorwo hakĩrĩ na circumstance atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ, rĩngĩ we wĩ wa mũrima, na kũrĩa ningĩ mũndũ ũyũ arathiĩ rĩ, nĩ kũndũ ruta na gũkũ western, of course mũtingĩgĩikarania gũkũ na gũkũ. No rĩu angĩkorwo no nginya ũtige wĩra nĩgetha ũhike rĩ, mwanake ũyũ rĩ, abataire kuonania seriousness. Wa mbere agũtware kwao na mwĩke maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, acoke athondeke mĩbango ya ũrĩa gũkũigĩra wĩra. No mũndũ ndangĩkwĩra ũtige wĩra ũthiĩ ũhike, ũthamĩre gwake. Ĩ, ũthamĩre gwake, rĩu ũikare ũguo nde wĩ ũrũgamie mũtũrĩre waku na wake ũthiĩ na mbere. Atumia acio gathaia nĩ mathirire. Atumia arĩa mahikaga magaikara nyũmba ũguo rĩ, metagĩrĩre athuri ao hwaĩ-inĩ, makamahe kila kĩndũ rĩ, na makamahe irio rĩ, atumia acio nĩ mathirire, tondũ naguo ũtũũro nĩ waritũhire. Rĩu koguo gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu angiuma nawe ndũramũbanga. Na nĩ ngwenda kwĩra anake atĩrĩrĩ, reke ngwĩre ũguo mũratinda mũkĩra mũkiuga mũtumia nĩ wakwa gũikara gwakwa nyũmba ndĩmũheage kila kĩndũ rĩ, matukũ maya ndũngĩmũhe kila kĩndũ. Maica maritũhire na uchumi ũritũhire. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũrenda mũirĩtu atige wĩra, onawe muone ũrĩa agwĩka, no ndũkambĩrĩrie kũmwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ tiga wĩra, niĩ ndĩrenda ũrute wĩra, ĩhĩ ndĩrenda atĩ ũikarage nĩ ngũgũprovidera. Ũcio nĩ ũkombo. That is modern day slavery. Na airĩtu mũtigetĩkĩre gũthiĩ kũigwo nyũmba o ũguo. Ũrarĩ wĩra-inĩ waku, ũrarĩ na maica maku, atĩ wĩra-inĩ handũ ũronaga tũbeca, rĩu atĩ tondũ nĩ wahika mũndũ akũige nyũmba ũguo agĩgwĩtaga mũtumia, ũkũrĩrwo nĩ stress kũu nginya wone we. Koguo mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ere mwanake atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirarega kũhika, no reke twambe twĩke maũndũ formally, tũgĩcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, wona ndoka gwaku rĩ, na ndatiga wĩra ũyũ rĩ, nĩ wĩra ũkũnjigĩra ĩ, kana hihi nĩ ũkũnjĩtĩkĩria thiĩ njarie wĩra hakuhĩ na gwa na gwaku. Mũndũ ũkwendete nĩ etĩkagĩra mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. We mwanake no athame tondũ angĩkorwo we flexible. Mwanake rĩ, mwanake no age gũthama, tondũ mwanake nake athama oke kwa mũirĩtu rĩ, rĩu ũndũire nĩ wagarũrũka. Onake agũka kwa mũirĩtu rĩ, hihi agĩkorwo we nĩ flexible rĩ, nĩgetha mũirĩtu ndagagĩtige wĩra gũkũ arakĩona kanyamũ rĩ, ĩmethe ĩtagwo center ground. Handũ rĩrĩ, handũ neutral. Handũ neutral. Yes. Ũũ ndagũtiga no arĩthiaga na nĩ manjia gũikarania. Rĩu by the way rĩ, ĩyo nao no discussion ĩngĩ, no marie makiuge atĩrĩrĩ, tondũ hihi we ndũngĩhota gũka haha nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wakwa rĩ, na niĩ no hote gũthama rĩ, reke thame. Ũrĩa ũngĩhota gũthama rĩ, nĩ athame. No harĩa mũgũthiĩ mũcarie nyũmba rĩ, mũkombore nyũmba rĩ, cariai nyũmba neutral. Mwanake ndũkanathiĩ gũikara kwa mũirĩtu atĩ tondũ nĩ mwahikania. Ĩyo nyũmba nĩ ya mũirĩtu. Arĩkiraga ũguo agĩgwĩkĩrĩra cai gĩkombe na nĩ mũhikanirie, agakwĩra no menye ikombe ici nĩ ciakwa, ũnyite gĩkombe kĩu wega ndũkorage we. Nĩ ikombe ciakwa ũraringithia. Nĩ ikombe ciakwa ũraringithia we. Ona mwangĩa ciana arĩugaga atĩrĩrĩ, tera thoguo arore gĩkombe kĩu wega nĩ ndahũrire. Ũgũtũra slavery-inĩ. Atumia matiprovidaga matukũ maingĩ matambĩrĩirie kwaria. Never move in. Never move in. Nyũmba ya mũirĩtu atĩ mwathiĩ gũikarania, ona angĩkorwo nĩ emergency ĩrĩkũ, caria nyũmba neutral. Kũndũ ũrĩhotaga gwathana. Ĩ, ũgaikarĩra gĩtĩ ũguo ta mũndũrũme, ona we nĩweka atĩa. No ndũkahenio nĩ wendo ũyũ wa dating. Agĩkwĩraga atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna no tũikaranie, ndũgetĩkĩre. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũkuma wĩra nĩgetha mũke mũikaranie na mũirĩtu kũu, reke nake mũirĩtu athame, nawe ũthame, mũingĩre nyũmba njerũ, nĩgetha kĩhiko kĩu gĩtigakĩgĩe na maũndũ. Andũ aya nĩ ndĩmacanũraga mũno. Nĩ marĩ gũikia kanyamũ. Andũ aya nĩ makwenda tũkwanjia kũhothithia. Ndinacare tigĩtie kuota gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna Aunty Truphena. Tũgũcokereria in 2 minutes. No ririkane harĩa star 292 hash thĩinĩ wa thimũ yaku. Wahũra star 292 hash nĩ thĩinĩ wa soko murwa wĩna mweke wa kũbindĩra nduthi kana TV kana gas cooker ona kana smartphone ya mũigana wa 15,000 kana shopping voucher ya 15,000. Mbeca iria ũhũthagĩra kũbindi nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 60. Star 292 hash. A management board ya Kantafu nĩ marakũmenyithia nĩ magũithĩtie marĩhi ma title deed kũrĩa kũrĩ kana title deed iria cioetwo cioetwo nĩ ene na magũithĩtie marĩhi kwa kuma ciringi 80,000 nginya ciringi 40,000. Title deed cia kuma phase 2 nginya phase 15 iria ciaheanirwo na cikaga kuoywo nĩ ene kuma ofici-inĩ. Hanyũka woe mweke ũyũ ndũgatigwo na thutha, na ofa ĩno nĩ ya kuma tarĩki 11 Novemba nginya tarĩki 11 December. Members arĩa mategũkorwo marĩhĩte thutha wa deadline ya thikũ 30 mũthia wa tarĩki 5 January 2026 title ciao iria ciandĩkithĩtio nĩ Kantafu nĩ cigekĩrwo thĩinĩ wa Kenya Gazette na cituĩke reallocated. Ofa ĩno nĩ buroti iria ciĩ kũrĩa Isinya, Kajiado, Mavoloni, Ithanga na thutha wa KCB Kayusiani. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no macererwo wabici ciao Kantafu makoragwo Maria Maked first floor Nyamakima gũkũ Nairobi. Ningĩ no mahũrĩre thimũ 0711 589 533 0711 589 533. Kwĩrwo atĩa Ngarana? Anko ni Galana. Galana? Ni mũkũrũ ndarĩ arakwĩra. Aca ndanjĩrĩte. Friday no rĩ tũragĩthiĩ mũkũyũ. Mũrang'a. Mũrang'a. Gwĩka atĩa? Kũhingũra Galana Energies. He, ndigwĩte icio. Reke ngagĩbange nguo nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo. Mũrang'a mtu wangu. O haha ũkabangĩra nguo. Mũikari wa Mũrang'a na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a, na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa Ithaka wa Jane. Nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a tumagarĩtio nĩ Galana Energies. Kayoka moike kameme. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Rĩrĩa ũrĩ na thimũ ya M-Kopa, to thimũ tu ũkoragwo nayo, ũkoragwo na mweke wa kũheo loan, ũkandandũra biacara yaku, na oho ũkaheo cover ya thibitarĩ gũkũhotithia kwamũkĩra ũrigiti. Na to ũguo tu, ũkagĩa na cover ya thimũ na data bundles cia gũkũhotithia gũikara online. Ũrabatara o kũrĩha marĩhi maku ma M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩarahũka na Gatonya wa Mbogomen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. I love you, Hatare, pesa no inegene, me waga kanyamo, more inokatene. Isi mwene bora, wanjo inanyama. Rũnĩ rwa Jose Gatutura rwĩtagwo Kisi ĩmwe. Gwa kameme kayo ka mũingĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 10 tũkĩgangara. Twĩna Aunty Truphena thĩinĩ wa studio hwainĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ twakwĩra mũthenya wa Friday tũgakorwo kũrĩa Narok tũkĩgangara. Tumagarĩtio nĩ Tank City makĩhingũra rũhonge rwao rwerũ thĩinĩ wa taũni ya Narok. Nĩ harĩa Narok kũrigania na NCPB ũkĩingĩra Narok taũni. Mũikari wa Narok Friday tũcemanie Narok tũkĩgangara. Tank City makĩrugũria rũhonge rwao Narok Town on Friday. Na twakwĩra mũthenya ũyũ wa Friday we wona customers nĩ magakenera 5% discount na nĩ magakorwo makĩheana matangi ma rita 250 kũrĩ mũndũ ũkagũra itangi rĩa rita 5,000 gũthiĩ na igũrũ ũkongererwo itangi rĩa 250 liters for free thĩinĩ wa nduka ya Tank City njerũ kũrĩa Narok Town. Mena matuka kũndũ kũngĩ gũtiganĩte ta kũrĩa Bomet, Litein, Naivasha, Naikuru, Nyahururu na gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda kwaranĩria na Tank City namba yao ya thimũ nĩ 0747 154 156 0747 154 156. Tũgĩcokereria na Aunty Truphena na ciũria hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kĩũria haha Aunty Truphena ĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ makoretwo makĩndĩti na this man they met 8 months ago na macemania rita rĩa mbere rĩ the man akĩmwĩra no wende mũno kuona cũcũ wa mũirĩtu ũroria kĩũria tondũ mũirĩtu akauga nyina nĩ ahurũkire so guardian wake rĩu nĩ cũcũ wao. Mũirĩtu akauga at first ndeciragia mwanake serious eciragia no itherũ no recently akauga alinipata off guard na akĩmwĩra mathiĩ kwao na nĩma nĩ mathire no athiĩ kũrĩa mũciĩ rĩ introduce ũguo just like a friend na magĩcoka magĩkĩrĩkia ũrĩa marĩ mekaga na magĩcoka no akauga rĩu mũirĩtu arauga nĩ confused tondũ mwanake nĩ athiĩ kwao nĩ amenya cũwe no mwanake ndarĩ amũgwetera kũmũtwara kwao mũciĩ rĩu kwa mwanake rĩu mũirĩtu akauga rĩu mwanake nĩ aramũtukania. Okay. Na itanacokia kĩũria kĩu no ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Robert wa Nibs. Nĩ ndageithĩka Robert. Mena Pius. Me handũ mathikĩrĩirie. Rĩu rĩ andũ nĩ magĩe na mĩbango tondũ wa rĩrĩ njugaga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa wambe woe mũndũ ũmũteng'erie kwanyu rĩ ona angĩkwa gũkora off guard ũbataire kũmwĩra atĩrĩrĩ thaa ici tũtigũthiĩ nginya tũkagĩa na mĩbango. Mũirĩtu na ngĩanĩrĩra haha ngiuga atĩrĩrĩ ndũkanagerie gũtwara mwanake kwanyu angĩkorwo mwanake ũcio ndagũtwarĩte kwao tondũ kĩũndũire rĩ mwanake nĩwe wanjagia kuonia mũirĩtu kwa andũ ao no ti mũirĩtu amũteng'eragie kwao. Mwanake nĩwe wambagia na kũ-introduce mũirĩtu kwao tondũ ũgatwarwo kwao kwa mwanake ũcio koguo nĩwe ũgũtwaragĩra mami wao na agagũtwarĩra andũ. Rĩu ũyũ mwanake rĩ mwamenya na ihinda inini acoke akwĩre atĩrĩrĩ ndwara gwĩ cũcũ wanyu nũ ũcio ũratwara tondũ ona ndũmũĩ ona ndũĩ kana nĩ mũndũ serious kana ti mũndũ serious kana nĩ gĩtoi kana ona nĩ gĩtoi arenda gũka ndũĩ ona no ũtwarĩre mũndũ kwanyu ũcoke ũigue kwanyu nĩ kwahobanĩrio tondũ ndũramenya nũ ũgũtwarĩte. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ oya ihinda inene take your time ona mũndũ ũrĩa ũratwara kwanyu rĩ ũmenye kana wĩ safe nake. No mũndũ wothe ũrakwĩra ndwara kwanyu rĩ ti atĩ no ũkorwo arĩ serious na nawe. Rĩu rĩ mũirĩtu nĩ amũtwarire kwao nake mwanake rĩ agĩgĩcumba na ndarenda kũmũtwara kwao koguo mũirĩtu araigua ena thirĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa cũcũ wanyu agakũria nũ ũcio watwarĩte ũkauga athire kũ. Then the other thing mwanake ũyũ aramũteng'eria akĩmwĩraga ndwara kwanyu no athiĩ kwao rĩ ona ndakuga nũ arauga no rĩtwa rĩake ũrauga rĩtwa rĩaku ũgakira. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ airĩtu na nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ tiga gũteng'era gũtwara mwanake kwanyu reke mwanake ambe agũtware kwao agũtwara kwao rĩ ũcoke ũmũtware kĩ kwanyu. Na rĩu rĩ kũrĩ angĩ maugaga atĩ ĩyo no korwo nĩ kazini ona kazini no wanyu ona cũcũ guo no wanyu ndĩra cianyu tigana nacio reke mwanake ambe agũtware kwao tondũ mwanake serious enda mũndũ mũndũrũme enda mũndũ endaga kũmuonia thĩ ũrĩa ĩigana no rĩu kwamba kũmũteng'eria kawaru gacoti katirĩ aca rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ Rĩu agũtũra apresaga mwanake amũtware kwao. Na ningĩ wamũteng'eria na nĩ dating mũrĩ, na rĩngĩ mwanake nĩ athiĩ ũguo ĩ, akaigua aca, ũũ tũtingĩhika na nĩ wamũteng'eririe kwanyu. Rĩu koguo rĩ, ngwĩciria mũirĩtu rĩ eharĩrie break up, tondũ angĩkorwo mwanake ndarĩ willing rĩ, na nĩ ambĩrĩria kũgũagũa kĩwendo rĩ, no akorwo nĩ mũndũ mũthiu. No akorwo nĩ mũthiu na akairĩria. Haya, eci no tũcokie gĩkĩ kĩa mũico ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte. Ũyũ nĩ mwanake aroria atĩrĩrĩ, auntie, my girlfriend is girlfriend yake arauga mandĩtĩte ta mwaka na kĩndũ, no akauga mũirĩtu ũyũ nĩ mwega mũno, she is good, but ameokoka sana sana. Na akauga rĩmwe nĩ akinya handũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo e mũhonoku mũno rĩ, nginya mwanake akaremwo nĩ kũmwĩra maũndũ mamwe. Akauga kwanja maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, she is off off off, atĩ nginya nĩ akemeaga ũhoro ũcio, akiuga we akĩrĩ mwega ĩ, no rĩu he maũndũ mahĩngagwo nĩ kũhonoka kwa mũirĩtu ũyũ, but she is a good girl. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ akinya handũ akanoga akona ta akũmũte, no agacoka akona mũirĩtu ũyũ nĩ mwega, tiga no kũrĩa mũhonoku mũno na ndangĩkĩhota kũmũruta kĩhonokio-inĩ. Rĩu ararigwo gwĩka atĩa. Rĩu rĩ, metagwo church girl. Church girl rĩ, nĩ magĩkoragwo marĩ ahonoku mũno, na maũndũ mothe kaingĩ nĩ makuotaga Bible. Na niĩ ndĩrahũra ũkristiano, tondũ niĩ ndĩ mũkristiano, ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩaga gĩathĩ, koguo ndirĩ kĩndũ ndĩrahũra, mũtikanjikĩrie mahiga. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we mũirĩtu wa kanitha rĩ, na nĩ mwendana na mwanake rĩ, na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, mĩtaratara rĩ, onokorwo ti kuonana kĩmwĩrĩ, mĩtaratara rĩ, ũbataire gwĩka atĩa? Ũbataire kũmĩrũmĩrĩra. Ndũngĩkorwo angĩkorwo wĩ wa kanitha rĩ, na nĩ ũrenda nĩ ũrathiĩ date, nĩ ũratuĩka presentable rĩ, ĩkĩra gakuo kega. Gakuo ndũngĩgĩthiĩ ningĩ wĩkunĩkĩte ta cuka. Na niĩ ndirauga andũ mathiĩ atĩ mathiĩ njaga, no nĩ rĩrĩ, ikara ũndũ ũngĩendeka. Ndũngĩthiĩ date tarĩ kiugo wathiĩ. Ĩĩ, ni tarĩ crusade, tondũ wathiĩ na mwendo waku na no mũndũ ũmwe. Rĩu ũthire wĩkunĩkanĩtie ona mwanake atĩ nĩgetha akũrore ũthiũ, no ambire kũheheria nguo imwe nĩgetha one nginya maitho. Nĩ ũrĩa ũhonokire. Atĩ rĩu tondũ mwathiĩ date rĩ, ona ndũngĩenda kũnyitwo guoko ũguo nĩ mwanake. Atĩ tiga kũnyita, tiga kĩ, ũkaribacaika. Nĩ ndanda ũrĩa honokire. Ĩĩ, nĩ ũrĩa ũhonokire. Ũkauga na kuja kinyume na nguvu za giza. Ĩĩ, ũgakemea boyfriend yaku. Ta imagine ũgĩkemea boyfriend yaku. Na nginya intention cia kĩũmũndũ iria nacio. Ĩĩ. Thaia tiga gũthiĩ kũ. Ũkamwa ndekũgirio kagaya muoyo. Na airĩtu aya rĩ, airĩtu aya nĩ marĩ kaũndũ kangĩ, tondũ nĩ ndĩracemanirie na mũirĩtu ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ mabreakire na boyfriend yake, no boyfriend ĩyo yake rĩ, nĩwe woire righteousness yake, kana nĩwe woire ũthingu wake. Ndĩrakĩmũria ũthingu nĩ kĩ, arauga we arĩ bikira, arĩ virgin, no rĩu mwanake rĩ, nĩwe woire virginity ĩyo yake. Rĩu nĩguo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, virginity rĩ, ti righteousness. No ũkorwo wĩ bikira na ndũrĩ mũthingu, na no ũkorwo ndũrĩ bikira na ũkorwo wĩ mũthingu. How it is not measurable by that. Rĩu mũirĩtu rĩ, okorwo wĩ church girl rĩ, wĩige kĩũndũ onawe ũngĩendeka. Ũtige kũboeka na hingo ciothe to kiugo. Kiugo thomaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Kwĩ mahinda ma kiugo na mahinda ma maũndũ ma gũkũ thĩ. Na maũndũ ma gũkũ thĩ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu, angĩkorwo mwanake nĩ erutĩra na nĩ akwenda rĩ, na mwanake ũcio nĩ agĩrĩire na nĩwona nĩ agĩrĩire rĩ, onawe rĩ, reke wendwo. Akwĩra my love thĩinĩ wa chat, tiga kwambĩrĩria kuga okay, we mwĩte my love. Ndũgwĩte, ndũgwĩte ũrĩa mũhonoku, na Jesu no mwathani. Ikara kĩũndũ ũngĩendeka, endwo, endwo nawe wende, wendeke. Tiga gũtindanaga na gũkũ atĩ rĩu wĩkunĩkire, atĩ nginya ona mwathiĩ ndũngĩaria, handũ mwathiĩ handũ ũigĩrĩire hau waneo soda, nawe ũraruta Bible haha, atĩ rĩu mwaragie Bible ĩ hau. Nĩ ũgũteo. Utawachwo. Ũgũteo na kuoywo ũngĩ. Koguo tuĩka presentable na ũikare ũndũ ũngĩendeka nĩ mwanake, tondũ mwanake ũcio akwendirie o ũguo. Ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kĩmwĩrĩ rĩ, ndikwenda kwaria mũno na church girl, tondũ aingĩ rĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ magweterera nginya mũthenya wa ũhiki. Na tondũ rĩu nĩ twaingĩra kanitha-inĩ, na ndikwenda kuga atĩ andũ hihi monane kĩmwĩrĩ mbere ya ũhiki rĩ, nĩ ũrĩa mũgũgĩka atĩa, mũkũiguanĩra. No ũndũ ũrĩa itarenda nĩ tũ behavior tũtũ twĩna church girl, atĩ nĩwendire mwanake handũ ha mũbange maũndũ rĩ, ũkauga reke tũthiĩ tũkahoe, ĩhĩ ndĩrenda tũthiĩ tũgathiĩ Saturday, ĩhĩ nĩ ngũkwĩra, kwĩringa kũingĩ kana handũ ha tũthiĩ date tũgathiĩ kesha, twĩna kesha gwitũ, atĩ tũgathiĩ kesha, ni mũthenya ũcio ndikoneka, ni ngathiĩ kesha, ĩhĩ Saturday ĩyo ndikoneka, anga twĩna retreat. Ũtũraga kanitha-inĩ ũgakĩenderwo kũ na nĩ akwendire, na ndĩrauga ndũgathiĩ, no geria gũikara na ona mĩhumbĩre mũno, tondũ harĩ kaũndũ mareigania, kaũndũ gatarĩ kega, na mĩikarĩre ya mũirĩtu na mĩikarĩre, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhumba ta mũtumia na wĩ mũirĩtu, atĩ nginya mũndũ ũgĩthiĩ ũguo tigakũrorire ũthiũ one wĩ mũirĩtu, wĩhumbĩte ta mũtumia, ona wĩ harĩa no wĩtwo nyina ng'ania, akũrora ũguo ũthiĩ akona haiya ũũ ti nyina ng'ania, ũyũ nĩ mũirĩtu. Angĩkorwo nĩ ũrenda kwendwo, ikara kĩũndũ ũngĩendeka onawe, nĩgetha rĩrĩ ũkiume thoko na ihenya, na warutwo thoko wathiĩ na kũrĩa, ikara kĩũndũ ũngĩendeka, kĩũndũ appealing. Mũndũrũme nĩ endaga mũndũ ũrendeka, na mũndũ mwega, ona smile ũka maintain ũguo, ti kwĩrwo wĩ mũthaka ũkamũhe stone face ũguo, nĩ werwo wĩ mũthaka nawe ũkauga nĩ thengio, onawe nĩ ndakwendirie o ũguo. Waheo mistari ti ngoma, mistari nĩ kĩndũ kĩega. Reke ndĩmacanũre airĩtu aya tondũ arĩrĩ nona nĩ maragĩthiĩ makona andũ kũu, onao makĩrutwo thoko. Koguo rekei airĩtu church girls mutige gũcumba, up your game, tondũ rĩu ũgũcoka wone atĩrĩrĩ, ta rĩu harĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ andigire akĩona mũirĩtu ũngĩ, ona mũirĩtu ũcio ti mũthaka, ona ndĩramũroririe ũguo ndĩrona nginya ndarĩ hairline. Hairline rĩ nĩ ũthaka wa airĩtu, tondũ njuĩrĩ ĩngĩgĩa haha hairline ĩgĩe wega rĩ, nĩonekaga e mũthaka. Rĩu kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũcio ena forehead na ena hairline, atĩ nĩkĩo atarendwo, arendirwo tondũ nĩ arendeka. We na hairline ciaku wĩ ndũretuire serious, ĩno nĩ thoko na nĩ competitive mũno. Nĩ agũgũtiga ethe ũngĩ, agũgũtiga ethe ũngĩ o ũrĩa ahana. Koguo wauga Mayeng, mũndũ ningĩ ndagekĩre nguo nyingĩ akonfusagwo na mũtwarithia wa nduthi kĩnango. We nĩ waruria ngoni etagwo nyina ng'ania mũkũrũ. Thinacara na ndagĩka ona erekeire na ndagĩka 2 ndani nĩ oke haha na mohoro ma thinacara, tũkahingĩre hau ũmũthĩ. Na ndige ngeithi cia rĩrĩ cia Thika Diocese, nĩ ngoretwo ngĩarĩria airĩtu a Thika Diocese yothe handũ aruma, na kuma Monday nĩ ngoretwo ngĩmarĩria, na coordination ĩyo nĩ under Right Reverend Bishop Wanyoike, na Reverend Lucy nĩwe coordinator. Airĩtu acio kana teenagers acio nĩ marangenia mũno na nĩ mathikagĩrĩria kameme. Ũmũthĩ nyuma ona kũrĩa mũgumo-inĩ ũthiĩte ũguo ũkoyaga tũndũ ĩyo yothe south na north, na nĩ ndĩrakena mũno, mwamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno. Thank you Auntie Trufena. Tuonane next Wednesday. Tuonane. Yes. Asante. Highlight. Ũcio nĩ Auntie Trufena. Nake Dani haha na mohoro ma thinacara. Yes. Sisi tunakafunga leo. Sisi tunaweza sasa kushomoka, tukaangalie mengineo. Yes. Tucemanie rũciũ same time. Nitapitia kule kwa our good friend Betty Bayo. Nijue mipango ya kesho iko namna gani. Oi, mathiko ma Betty Bayo ni mũthenya wa rũciũ. Ndari kuira kũrĩa Edenville. They are still holding up and makiro mahoya-inĩ maitũ. Ũguo maririkana mahoya-inĩ. Oh yes. Asante. See you tomorrow. See you. Board chair Gathaya Dennis. Homoka is loading. That's right after the news with the man from Muthithi. Dan Wainaina.